ruciniro muthe karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurimi ceceni ya Inooro TV matanya makwa tari hothe muratwirira muri kumangongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga kuria gwitu mwe mutomaji taga Jenga wa Wambui omuthenya ni juga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma thayo ekaituge thayo ucio Chabaira. Good morning. Good morning. Kohanate. Tori Jesu na ria kure na matonya macio na mega no avuruni cia wira mundu kokiugo muthe gwikire no ore wakora wajiko ndakora wajiko athondekete ri ngaitukanayo muthuri uri urugamirire Kenya National Nyeri Polytechnic o muthuri ti Mwangi principal yani athaka muno kuigua ati ni thuti mwetaga aforani awa ni iforani cia wira chite cia wira riu Jenga tugitonya ri sister ino la tutigire to Grace Wambui Njuguna pole muthenya wa ira kuma kule Nyahururu pole sana muthuri Steven Njuguna na twakimhurure kora muhoteto hakuhe na Mutanga ndu nimeukimenyirio hau thutha-ini pole sana aumite kwa mbari ya Muthoga ona muhoteto Laikipia West au handu Mutanga ni akihurukire muthenya wa ira so pole sana pole sana riu Jenga ri he ngari ndagutumira tukagia na university Jenga FNT ri ni FNT matatu mena ngari itaratumira maguta electric tamiona no riu ino ri ino ni arika ino ni ngari muthuri Jenga ino ri ngari ici ni ngari cia China na tie guku Jenga no acigura nuthu price cia Japan ni nginyo okima ya port hau uguo ri mena yandi hau tonario horo iki kindu gitagwo energy transition imba maundu kama ungeretie kumura miaka 10 na regire kuigua eno ni ya gusanja ni ndakimiona edu no horo no na interior mena nginya roithiro ithi ndio kwa mugima wa kuguthukanga na kuo riu uhoro wa ndu thuchia kuire ithakaga nawe watamania na kama gwikinywa gethana gethana ni ndithoro wena yaku ni ati imundagia mwaki no ri edu na nyambo Njega ino no kibiriti gwikate go invest nande na mundu mikarire njeru chwa irenda cigana de kwero tugithiaga na mbere na natoguo ona marori maya mamorana guku ri oro iki kindu kitaka energy transition hena muthuri tugwita wetagwo Dr. Patrick Bataru agathomithagia maundu ma sustainable development no horo iki energy transition ni kuga ate Jenga riu guthia na mbere guthia na mbere kwa twikati technology Japan ni mathamirie iganda ciao cia ngari ni undu wa riba ukorwo huthu magitwarako China kiungania horo kirehe maundu mao kiungania kemera thie makiruta indo ciao riu magoithitie sales Japan na jirani na mtu akia murata wakwa ugutagira kambuni cio cia thitima no cia ngari akanjira kemakokera ki Japan gitire kioneka kwa ngari ici ni irawo yothe ino wa Europe au Jenga ikorwo hihi ungimemundia ni uguthie kindu 800 kilometers heni ndigithiete Mombatha kiri 440 ndukuhutania na vetro ya mundu na kwena ingi ikorwo ikiri na no gikire kafetro kana no tumire no uri okwenda aikorwo ni moyaga ART ri eduona raho riure ndauga chaji vyombo ndauga no kinya Jenga ngakugaigira aroma atwete ngucia nganta 3 wako drahiti turoke kuo nyamu tuli chigora uko tamekate aroma 12 aroma 12 roigate ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiranagiriria hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe kiugo kiu kiagene kiugo kiu kiandikana muthuri ugwitwo
Bishop Emeritus niendete muno Bishop Raje ndio koragwo kuria Malindi niendete muno gutwira ikaragayo mukenete mwe thiini wa Mwathani na nguga o ringi muikarage mukenete mwe thiini wa Mwathani. Njega muthenya umuthi ndira kurora uhoro wigie kwina wa mbere kwina thina wa meciria mental health Njenga ikuo na thina wa mental health iri kuri andu othe muno Njenga na muno ati mundu agia kanyamo muno ni uthiaga ukiahagirira kaboko weno engi na kuria rugongo ati ni very lonely kuria rugongo riu koguo muthenya wa umuthi twenda kwaria uhoro wigi mental health na twina expert muthuri ngaro itagwo Daktari Susan na muciari nake ne utwira ati mautania na mwana wake guciari kindu for hau makuriti ati tondu riu kana kau guciria riu ke high school ni kuga ati tondu Njenga no akora ati no twikara nawe uguo no ndwame ndina thina wa meciria kana kwina ciana ndina cio no horo igie toxicity either nginya mawira-ini Njenga tukwaria maundu macio twina muciari Lea Wambui Gatembu wa Irungu, karibu sana. Asante sana. Uri ho? Wega. Ni rita rĩa kuria mbendu kigeithia andu. No kigeithie ni Gatembu kana ni Irungu. Umwe ni ukinyire kuria gukaga. Na ndunakora ndoru. Karibu. Asante sana. Nindamugeithia inyuothe eroreri aitu na makiria ndagithia muthuri wakwa ni undu wa muthenya wa umuthi na ndereti ya muthenya wa umuthi nikoretwo iri faida hari ithui tukiona maciaro ma ureri mwega thutha wa kuona uritu wa mwana ugacoka gukwa na njira ya gutarwo na kugia na ugi wa uciari na guthoma tono turagithoma twi cukuru ni undu wa dathaura ureri mwega Ngai marathime haria mari othe. Tukwambiriria hau wa mbere koguo Gatembu niwe muthuri waku? Gatembu niwe muthuri wakwa na miaka 18. 18 years. Ukate wikarania na mundu mutwaina 18 years. Ndio ni horo munene. Miaka 18 kirora mundu tukiona mundu umwe 18 atariyo atuboka no ndio hamirigo by the uro hamirigo kama ndio mwana na turu miaka 18 na iko hamirigo tega thena tiga igute Wambuya atiga thena Wambuya twire atiriri kugu we muciari ndi muciari na wiga ati kwaga kumenya no gacoka njira ningi ati wathie cukuru ni ati uratwira hau ndenda kuga atiriri kiingiro kiambiriria kia kihiko kana kia muci ni kuri maita maingi ringi wingira gutari na family gutari na ciana wi gatagati ga kihiko Ngai gakurathima na ciana ureri-ini ni thukuru ingi na ni thiaga igakira mihaka riria mwana aima moko-ini maku akinya ni akira moko-ini ma andu angi muguteithania na ni uri ngiarimu kana andu aria magukuhiriirie jawa kuwi muciari ni hari maundu mangihanika maria mangituma wone gucenjia kwa mwana no ti muikarire uria ukoretwo agikara muci na niho hau hihi hari kiambiriria giakwa gia kuona change ya mwana waku wonire aita miaka igana uguo hindi ari na miaka 9 koguo cio ni mwana wi F4 9 years na riu ena miaka igana ena 17 years form 2 form 3 hau niho woni ari mwiritu kana mwana wa kahe ni kamwana ga kahe ni to change kuona kana ate change yake okire undu hihi utangihiuha kumenya na ihenya to timwaria ni ciana iria horeri timwaria muno na ni mwana uria towi kwiruturura na kanwa ni introvert ndiye kana mukiri ni agukira ndi agukira no ndegukirira wega no kuringana na maumbire make ri timwaria koguo riu ciatukana ni agia na gathina kanini
na gukira gwake ukaga kwamba gutaukwo na ihenya no ugiuka gukinya gutaukwo ri hihi gathina ni gathia biu hanena nene kidogo ajo no rege twira rege twine okire no rege twira rege niguo tuciethie ati no rege twane gathina kari gugakari tumanginya riu we mwene utuike ni rathie guthoma uhoro wa kwa mutarani Daktari Susan Kavoi karibu sana ni wega muno ni guka ngendaga ni guka guku mucio tugino tano ndakora kundu buri to cio wake no muno niki uratu enjoy no muthi no enjoy muno acha muno muthi twari tondu wajo na nare to ndako na rea na kwirira na turehera mugeni hana su no kirioho muno na roiga ni mwacemania na rea ena kana tatuhe karugano kaguo kigeithagia andu karugendo kau ri kakari ukate niguo mundu agakira na thina gwake na ringi kwina undu ukiteithika riu ni andirageithia ni andu othe no mageithike mugeithike inyuothe na makiria muno sister yakwa uria wi kuria Makuyu Rose Nyambura no yetugaga is our prayer warrior thank you muno nginya ni undu wa meciria maku magoro njoke geithie muthuri ucio tuteithagiria mahiu ku mucii tondu ni mariganagira muno tumwitaga muzazi ugeithike muno na mwanake wake uroreka kigerio mwaka uyu Maina uhituke ndukaigue guoya na Ngai embere njoke ngeithie my sister in law Jane ni wega muno ni undu wa unyitiriri waku na makiria muno tumawira-ini turia turutaga njoke ngeithie rutani itu othe ya kuri Africa Nazarene University ya makigua ruthiomi ruru na makiria muno ma employer tondu ni ahea rutha ndumikire bururi uyu na counselors othe ya muungano kuria Thika ni thank you ni wira mwega murutite wa kwirutira na ni njui muthenya umwe ni mukagia makao manyu njugi atiriri toka ni horo wa ambiriria mundu wa kugeithia orori muruto waku etagwo Mama Tosh ati ni mwari ugate ngeithiria mwari wako ni mutumia wa Dr. Samuel wa Ng'ombe wa Gitoka thank you so much riu kamona gaka kale ari na gatembori ni gakirire riu extreme naigua already ni mwana mukiri no ni acoka akira extreme yani ni arikira gukira muno na mathomo mambiriria guthie thi nirona maundu mau na ringi wa mwita agaikara tari gweterera nona wewe muciari gwiciria mwana ni kiareka ni kungathia nona meciria ni mathire mahotomete kugu ni ara take time the reaction time nikio gwikata muciari itha kunegena kanona yo muguthe niguo no riu undu uria wangenirie ni ati okari ni twaranirie ona ni kimwana twi ndugu muno ona thaici bangihinga nginya moke mangeithie tondu riu ona okari ni ekwiraga kakangi kamurumiriire ni nakuanga na friend yangu no nginya umenye uria uguikara na ciana ti ucio ni cina mathina uciputaga kwaria na ngakena muno ni Isaac Gatembo ni gukorwo anyitirire mucii wake itondu athuri ingi ni matindaga horo wa counseling no ni ngenaga muno ni uria akoragwo mutumia wa kuria ndimui angiuga haha turugere ni undu wa ciana ni andiri mureri muno wa ciana icio take and I'm very happy ni tondu tungithi tunyitaniire uguo ni angenagia she's young no ureri wake na gwitikira gwetha mathomo kanirona we muciari akiuga atiriri toko ndirare muhaha tuguti mundu wathire thukuru ya kurera no nyone uteithio na agakorwo ni iguire na kuma hau akiuga atiriri na ni ndiratiga haha imagine we mwana wari taradi 4 na riu form 3 na tutwaranite na tukona maciaro murakenerera ni tukuingira hari signs na niki wonire na wajirie gwiciria ati mwana uyu but ni uhoro andu ingi matahotaga gwiciria uhoro wagu nirio kuigwa kwina kindu gigwitwo mental health ya ciana
ugima mwega wa meciria wa ciana ukauga atiriri niki tutaramuhe ena irio ena nyumba exactly huyo ona ena munyaka ena nyina na ithe hau ya niki giki atarahe niki giki mental health ya mwana kuri me understand uri aje kuona he kaundu gatarathie wega ha ni no njuge kuma riria mwana aciarwo ni makiriraga makienda kuria makienda kuonga makienda macenjie na fi ni mariraga no wega muciari gukorwo ni ekirite meciria make hau mwana akinya mwaka umwe igiri gutiri ikiro ciothe cia mwana muciari agirirwo ni kwehera na kaingi tuonaga ciana ici nini nginya cia mwaka umwe gukinyeta 6-10 ta matari na bata mena bata muno na ngiaria haha Njenga no ngwire ciana iria kwa mwaka wa mbere na wetandatu ciagaga muciari wiho cikaga muciari umukuhiriirie ni igiaga na attachment issues mwana ucio muriciragia ringi ndendete andu no ni tondu we nawe ta muciari ndukuhiriirie mwana uyu no wicirie mwana uyu ndendete guthaka na ciana iringi no ndageire attachment ni wagirwo nginya ni guthaka na ciana ciaku by the way ati uria onaga ati mwina mubira nyumba kana okira mugiko kana ni wa maratathi kana niki ni wagirirwo ni gukorwo ugithaka na ciana ciaku nugetha ithondeke kindu twitana githungu bonding kunyitana mugakorwo ni muragwatanira maundu na mwana waku na andu aingi ungirora aria matiganagiria ciana icio neglect kuria ni kwega kwihumba ni kwega no kaingiri wehumba ki na wehumba atia we ungikiririkana na ndana ciaria haha ithui nginya wina miaka yaku 14 wekiraga nguo iria mamu wanyu arenda wekira kwanza ithu twaguragirwo gitama kigima no getha iritu magekira kimwe na imwana kimwe ni kunyihia budget no kiria weka kwi mwana ucio na kumwagira ka chance kanini gakuga no nyende kara ya black wa muonia kwaga kumikaga matua make koguo ritari ona kiaritagirira kwirwo koguo na no andikwo wira ta guku wetereire atuike creative innovative utiri etereire kwirwo ni agimarire no haria niho hambiririo horo maundu maria mangi magia ciana ni atiriri mathina manyu muri andu agimari ni manyu ti maciana koguo hota kuona andu makiruaga mbere ya ciana magakiruma na mbere ya ciana mwana waku anene hari ukambiriria kwiyuria niki mwana waku atwikire murefi niki mwana waku atwikire wa haro uguo no haro ici athomeire ha na ningwenda we urendorera urore maundu maria ucokerete ringi wanamona we mwiroreri wanamona na baba wanyu wanamona na mamu wanyu na matiari mega ndwamendete no riu nimo we ucokerete ni wega wiyuria atiriri igukorwo maundu maya ni maria tugaga monkey do ni tondu andu aingiri magikaka kunyitithania ri makoragwo rimwe mathukitie maundu no ungimenya tene na nikio mathomo taru maya ma parenting nona mathomo thuta maya wa mbui arathie through gutiri undu ungi ni ureri na nikorora ukona riu nona generation iyo no tugia ni aciari aya nini niku mwana 17 no munini na micino ya ndoya kaingi niyo ina mathina tondu miaka ino mariri ti uretha muno ni miethere na ngakena muno ni tondu wambui anjiraga ndirathoma ni undu wakwa uria ndeithikite no nyende guteithia andu aingi na kari okuria kinyitaga kiria mwena wake ona konita kanitha-ini undu uria ungi Njenga urehaga thina ni maundu maria ciana citu irerorera ma TV-ini na mitandao ino ndina maniro nirie kanyamu karatrendaga ka mwana uratwarirwo ni ya nginya iruta moyo ni undu waki na ni gwenda aciari mamenye na ni mangenagia kwa ciana ciao itire thimu na gutire thimu matangigia no ni marikanire we warikia form 4 irio kenda na kucionia nginya gusave ya kuona toko ni ukegurira uguo no andu ndwaranite nao na makangenia ukona thimu ino turahe ciana citu ri na we mwiroreri uyu ni akanaga aku thimu ati kanitha ni kararira ni wakahe thimu ati gatikarehe thina ageni ni mokire no wagakipu busy
thimu ici no uria ireka uria urendorera angikorwo mwana waku wa mutumia thimu ariraga agetungumania hati utiganu wa ubongo wake kana tombo wake na murefi uri ukrivaga thigara go crave johi addiction tondu riria kaingira haha gakenio ni tumaundu ri o uria mundu akenerukaga nyuite so ifangi na kiri mwana ucio tombo twitago brain wiring umenye ni akeneruka riu ingithie kireri tondu no refi ni gukirokiraga ri ingithie kireri riria kindu kiu kiarutwo kieherio mwana ucio iguaga ndari sawa tigo guthukia maitho make tene ucio ni undu umwe ndenda njire muciari maitho ni marathuka maciana ici tene tondu aingi ona matiui screen iria kiagirwo kuwi healthy nyamu ici nacio marona umenye mwana ucio araingirwo ni maundu mau koguo leta nginya generation ni urona tugiteta itwo mathambi maitu tumetikire ingi twamonire indu ici tene nima ni uramona ti andu marenda wira wa kunoga no mangikira haha maikare uguo megukuruta mbeca ciaku ciothe bengi iria uigite miaka 20 niguo tondu giki nikio na tondu ni agire undu ungi angiciria creative naki ndirakiuga othe ni mahana uguo no ungirora namba nene ni sedentary iratinda haha ucoke riu nawe muciari ri wahana uguo wauma wira-ini gwaku ri nduguciga ici kando wina cio ona cio mwana uria waku no arerorera koguo ndirenda njukite ati uria mwana angiura na maundu maria magikorwo marehete thina na haha turi tondu riu ciana citu turacirira tari ona toko tugakorwo turi amwe kugura robot icio cia kinya twahota kwa afford ati nicio iria iroraga ciana nona na ona imwe riu hangiuka aigue command yuru ndugecirie ni kindu kiega tau ndiramiuririe who is Dr. Susan Gitau irauga ati Dr. Susan Gitau founded Susan Gitau Counseling Foundation the rate we marandikite the rate Dr. Susan Gitau imagine ano mage gutuma ndumiri cia masaka nikuragire na nenie mwenye ndiroririe kiuria no ciana citu nuona tutirahota guciteithia nginya gu control maundu maria mangi meho ni ati no njuge koro kwa hotekama mundu ni arere ciana ciake no uria turehaga tukarehe interference ya in-laws titatene tere ni wamenyaga tata wanyu ringi agigukunya mama wanyu agikwine yani ni wonaga ni arenda muturire waku wagirire riu ni ndiu ni ate guthiite kwe wiru wingirite itara understand ati riria we njenga ndirona ringi maundu maku ni marathi wega koro ndahota guguthukiria mwana ucio waku na undu ucio ni unjikirite kieha muno tondu ciana nyingi cingoraga ni njiguaga kieha na rimwe agakwira ndukauge wona wauga anga mami ni mamenana na mama ni mamenana na tata wanyita uno kunyitwo Kenya tomonania abuse ona maundu ona kuonio mathenema mau matari mega koguo mundu urerera ciana ciake nikio ndirakwira ya ni ndimendete young as they are as much as the na no mahote kwandika nginya andu aingi kwao Wambui-ini ngenaga niwe ni kurera ciana ciaku ni ungenagia muno tondu maundu mau ri ni murathime na twana waigua ngiuga uguo na ni ngenaga murathime na twana na no guo uragia ringi twana tuingi noguo ureri ungikukorwo ugikurituhira no undu wothe njugaga mundu mugima ta muciari etikirite ni ndaheo ciana mwathani no andathima kuri andu maretha ciana ici makaga no ni wa he ugi na uhe hinya wa gucirira gutiri kindu kaga njeka ndiri mwenjeragia kahana tari kuhunjia no ni tondu ni undu ndioneire no aciari ingi ni maikanagiria undu uria ungi ni guikaniria nona ati taru Wambui etie gatembo kindu amwire ciana cietie Wambui kindu Wambui uge ndari etia thoguo kana athoguo ru kaingi ona nio marauga etia nyukwa it cannot happen utumira kiugo nyukwa ri hari age itore ne demeaning hindu itu gutiari thina no hindi itu wamenya nyukwa no wamenya ni mamu wanyu no nyukwa ri toria nyukwa exactly thaisi iri ona matiramenya nyukwa niki kindu kiria moi kwanza athuri na mundore muno athuri ati we ugaga ati mucara waku wothe tonu wanyita ri ukanengera mutumia ugacoka mwira nengera twiri twa gwicokeria ngatho riu ugitio kindu ni mwana nduri itia nyukwa marakora moi ate
Yare maratwara riri kuri ahunjia ya kiberereki ni moyo jenga tware ho mwisho ukongania muringo na banja utwarira bwana waku akugaireirio kuhuthira yone mental health guthukite no iguite ati ni njiguite kana kuyonera kana gugiko no gutrikesi tonaga jenga ndikane munyitaga I am a counseling psychologist ri uti mundu tangi mukora ukoragwo ni acio kanitha no ni ndimahoyaga ngamera matigatigane na ngwataniro na Ngai ni maundu mamwe me magigi na mundu arimire ngwataniro yake na Ngai ti ngwataniro yake na bwana anga nao ndote tafatana riri turoka hada jeka etugo no joke tu mwisho wa mweri ri ndorere mundu ate angaire kiria akona kiria kijagirio ndukuna tandena thena wa gatongoria ndirenda kuga atiriri tondu andu no marathi mohigite ri na magakuhiga ri andu aria maraturuturura ni uramenya ni Gen Z ni uramenya ugu ni mena ciuri itana ciuri mare gwitu thaya ndari baraka ngathi vitari reto TikTok hospital ikona gwenda kuga no uhoro wa mento ni riri ndirakurehera icio ciothe niki kiu urahe itari ndagite ya altar rimwe na tigutia altar rimwe ni gathina na ni wega ui tafadhali na ni ndimwirite ringi na ndikoragwo na uru mutungatiri ungikona mundu akurehera ngari yake Prado na ni wakuwa family nayo ni akurehera mbeca ciothe tafadhali aikorwo kwa Jocio ngindari ho mwite in the real sense andu aingi acio makoragwo me very depressed ena kaundu depression ni kihoro, it's emptiness. You cannot do that ucokage thutha you are suffering ti hamwe ni waneana no no atigwo gisafa. That is not gold. That is not our goal. No. Na ni honaga riu turauga atiriri na ningenete ni atungatiri ra metikirite mathogo ma mental health. Jengatene muno kwiri ndathite crusade koguo ngeria mari ndiramenya na hindi yo ri ni haria pirika maundu ni mathukire mucii ndona mirerere yo ya trauma windirikanaga ndathire ngiheana tigiti wakwa wothe handu crusade Nairobi kwaja na nona nyumite ona kuria Kandara asa Kandara ona ndi mwalimu wina degree ikitathekaga ukahe andu tigiti ni yothe tondu werirwo kiria wina kio wanyita uguo kumbaniri ningi kiruta utonye na duka atidio kirora uikieki ngiikia ru ndi yakuhe uhoro wakwa no hindi yo nginjuria kiria kiandutite Kandara njuke uthe wiku wokita kiungano ni etieta crusade na riu woka ri ukite kuhoya maundu magirire tondu hindi yo maundu mari mathuku ndai muharu mururonaga besi cia warimu itajiga okite kuhanda mbegu ndenda nguire mundu akona thina wake ona ti mbegu hindi yo ni ndio horo wa mbegu ona ndie muhonoku by the way at that time no ri uri coka Kandara yo tuma nake to no ukundehete no ri kurihira ni mwera ugombere ni kukombero no ndiria ugombere twakinya kuria no ndarutirio uguo ni ati ngira undu wageragira ndu woka kuri ni njia kwera ina maundu maritu muno one hindi yo ndigwiciria ona postpartum depression yakwa ngane yathiathite yakwa ni yathiathire ni maundu matiganite na ndacoka riu kamusara gaka ndirona kigana ka mwarimu ndona gatiraigana kamwarimu wa secondary na ndi kishagi ngombaga iria andu akana ni maraji ndorera ni njui amwe ni maramea ndakombaga nginya tuthukuma ndakombaga thukuma ngakomba nyanya ngariha mwisho wa mweri ciothe ciathira nyingi ona ndiri kindu ngiona haha mwathani you must give a breakthrough no nginya agenda breakthrough na riu ni urora mahunjio haria marakwira ni ciongererekaga ni ndetikirie uguo ndari no ona ndina wonje wakwa ndendorore ndioi ndina kaundu gakwa tondu na mifagire no ya mbeca ikinyite haha ni maundu matiganite tu hamwe ina mathiri ndirari haha ndina ki handu handicirio ria igia na financial literacy nilego financial literacy
tondu ngikimenya gubanga mbeca ciaku ndungihũthĩra wa mwarimu agĩikara gĩcagi-rĩ nĩndathiĩ kũrĩa atĩ mwarimu agĩikara matũra-inĩ-rĩ ndigwĩciria kwĩna ngarama nene gũtiarĩ ngarama no nĩona mĩrigo yakwa no tondũ wĩna mĩrigo ĩna nĩona mĩrigo yakwa harĩa ndĩrenda mami witũ ume kĩandutu kũu ndamũruta ndamũtwara nyũmba ndĩrĩrĩha na ndĩraikara nyũmba ndĩrarĩha ndĩrenda wone maũndũ mau ithe wa mwana nĩora tũrore ũndũ ũcio nĩora nĩathiĩ nĩagĩa magũrũ na kĩndorera nĩaramenya ndirĩ na ũru we mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mwega ũguo nĩora ndĩmũtuagĩra tondũ nĩaheire mwana aca ona ndaririo na ndarĩ matheta turete so athiĩ tu na ndarakwĩra na ndarĩ arie nginya rĩu wauga rĩrĩ ndĩna one ngwĩciria arĩ nacio na no ndimũtuagĩra ona nĩ ũyũ ũguo ngwĩciria nĩ ũyũ na bamĩrĩ ciao nĩ ciũyũ ũguo ndĩrenda ũndore ndĩrenda ndĩmũhe ũhoro rĩu nĩgetha nĩwagĩa mwana ndĩna postpartum nĩaingĩra tondũ gũkũ wang'ang'ana wĩ iki hĩndĩ ĩyo nĩkĩ gĩoka mbere depression yoka tondũ nĩwagĩa mwana ka mũthenya nake nĩakũrũka normally depression nĩ ũkaga normally wagĩa mwana mũtumia wothe wagĩa mwana no kaingĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũnina wiki cigana igĩrĩ no ĩna mathĩna maya mangĩ metagwo other stressors complications nĩ ĩgĩaga kahinda koguo yakwa nĩ ikarangi nĩ rĩngĩ okĩrĩria ũguo ndĩcirie nĩ ngũthiĩ kanitha ithĩ njikare kũu hoe nĩ ngwĩciria na hau hena fellowship ĩrĩ ngathiĩ na ndiremenya hingo ĩyo ena ya graduate nĩ void ĩyo ndakwĩra depression nĩ kĩhoro nona emptiness so you're looking for something to fill it in na rĩu tondũ nĩndareretwo njũĩ Ngai-rĩ nĩkĩ ngwetha harĩa ũngai ũrĩ because that was my upbringing everything you need God koguo ni handũ ingĩiguire kiugo gũteng'era ta rũciũ taborũgamio hau he kaũndũ njenga ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kaũndũ aigua Dr. ona ũkĩona ithuĩ twendaga maũndũ maya maritũ-rĩ twendaga kũmahũthia ithuĩ twĩna njenga tũraigua mĩaka ĩrĩa twĩnayo tũmenye tuonete maũndũ tuonangĩte tũmaũndũ no na arĩa nao tũikaranagia nao no monete maũndũ no he kaũndũ ũrĩcokerera ũiga atĩrĩrĩ wĩrerere ciana rĩu-rĩ we ũreraga ciana ciaku tondũ nĩũgũkora maita maingĩ ta cukuru ciahingwo-rĩ kwĩ mũndũ njenga atĩ rĩngĩ wa ciana ithaa citwarĩra tatawe kana citwarĩra cũwe kana na ũgacoka ũkona njenga andũ magĩtwandĩkĩra atĩ manegenete mũno ta hĩndĩ ya covid atĩ rĩu ciana irĩrĩaga kĩ na nĩ ciaku tondũ ngĩra cikarĩ cukuru gũkũ rũiga atĩ kwĩĩtĩkia atĩ ciana nĩwe waciarire ndwateithirio nĩ mũndũ no nĩũgũkora nĩwenda nginya gũtwarĩra ithe cũwe gũcitindĩkĩrĩria-rĩ gĩkĩ gĩgũtũma we mwene wĩrerere ciana ciaku-rĩ wamenyeire ha nĩ hawĩiguire atĩ ici nĩ ngwĩrera cie ciakwa kũringana na mwambĩrĩrio wa kĩhiko gĩakwa-rĩ nĩ nderiragĩria mũno kana ũrĩa mũndũ akoragwo na matanya ma kũruta mawĩra matiganĩte no kwa ihinda rĩrĩa ndagĩire gũkua kwa mwana na nginya kũgĩa mwana wa mbere-rĩ nĩ karĩ karũgendo karĩ ona kaũritũ kanini kũringana na mwĩrĩ no ti ndwari mathĩna marĩa makoraga mũtumia mũritũ koguo ndaingĩrire na njĩra ya kũigua ũritũ ũyũ ndahĩtũkĩra nĩ ngwenda kĩndũ gĩkĩ ndĩgĩkue gĩ kĩa goro mũno gatagatĩ ka hihi atumia nĩ maranyita nĩ maraerewa makĩria mwĩrĩ ndũkwenda kĩna nĩ ũraigua ona tũikaranĩtie nawe guo haha na ndũrĩ na kĩndũ kĩa mwanya ngaigua rĩu hena mũhera ũkire ũthĩnirie na ndũrĩ ũndũ no ndikĩrĩ mwana aca nĩ hĩndĩ ĩyo aca ndĩgakorwo wakiuga bũrũri ndaiga kwa ihinda rĩu ũrĩa mwĩrĩ wa ngĩgerera kahinda kau no nĩ ũndũ wa moritũ mau-rĩ ngĩigua nĩ ngwenda kanya koguo meciria mothe ma mawĩra marĩa ingĩekire hĩndĩ ĩyo ngĩamba ngĩmaiga kando kĩheo gĩkĩ kĩanjũka gĩatũma njigue maũndũ ma mwanya itarĩ ndacemania namo-rĩ nyambe ndĩkĩnyite wega itegũteithĩrĩrio makĩria koguo nĩ hokire wendo wa mwana na mami wao na ndeithĩrĩrio nĩ baba wao tondũ baba wao akorwo close mũno na ciana ciake koguo
undu ucio wathire ukurite thiine wakwa wakora thiine wakwa koguo ni ndekorire ciana ciakwa itirahianiririe muno kimiaka koguo riria urarera ugiciria riu ni hindi ugwithamba wikire mukanye umire kangĩ nĩ wa kau nĩ goka nawe ndũrĩa ndũratharũka na ndũrafĩndi koguo ũroka ũrĩ mweru koguo igakorwo nĩyo thabarĩ ya gũkinyĩrĩria na gũcokanĩrĩria ciana ciakwa ndĩciĩrĩrĩre ta mũciari igakorwo nĩho ndahota gũkorwo atĩ ndĩna ũtaũku wa mwana itekwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũranyitirĩra ngakorwo nĩ ndĩreyonera mwana ũyũ ingĩrwo ndarĩte ndekwendaga nĩ njũĩ gĩtũmi hihi kĩrĩa kĩngigirĩrĩria gũkorwo akĩrĩa maũndũ marĩa mwana ingĩigua areka ti mageni harĩ niĩ koguo ũteithio ũrĩa hihi Ngai aheaga mũndũ tondũ ĩno nĩ thukuru itatwaragwo mũndũ ndĩũrathiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora na ukahota kunyita o mwana na ihinda rĩake na mũtũrĩre wake na mũmbĩre ugakorwo ni wahota kuhungura na kuingĩrana muno na mwana koguo na kamwana gaka rĩrĩa gathire gagicenjagia ni undu ndonire ni akira na tondu tũngĩ hihi tũrĩ aciari tũtakuaga ni tũritũ na ni undu hihi mũritũ muno ũrenja irima rĩnene he mwana no harĩ mũciari tugaga na kai mwana wakwa tũrĩkĩte rĩu araheo homework na ndareka ugakora mwana ati mwarimu okire wa subject ya mathabu mwana ndanarĩkia oka wa gĩthũngũ mwana ndanarĩkia rĩu tũndũ tũ nĩtuo ndanjirie kuona na gũgĩtũmanĩrwo nginya cukuru ndathiĩ cukuru woria mwana nĩkĩ hatirĩ ndaraheana gĩtũmi ũngĩnyita koguo wĩ mũciari wonaga mwana kĩambĩrĩria ta aratũrĩka karĩ mwana karĩ kũrega ararega kũigua mũciari na kwaga kũigua mũrutani riu ugaikaria mwana thi na rĩngĩ ona nĩ ũgũcamũra mwana tondũ ndĩrona nĩ anjia kuma nja wa ũhoro nĩega gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa hihi ĩngĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩtwarana wega na gĩthomo gĩake no nĩ akinyire handũ agĩkorwo ndegwĩka homework ciothe A4 class 4 homework ciothe aheo gũtirĩ arĩandĩka arĩkie gutire mwarimu utara complain ni undu wake no discipline ya kinya muciĩ kuma cukuru no wetwo riu ni ndambia gwitwo mwana ndareka homework thina niki mwana wira uria ahetwo ri warugama hau kana waikara hakuhi nake wi muciari ri ukamwira ika kiuria giki kia mbere ndarabatara mwerethe koguo kamenya ni aranyita nowe mwenyewe ndarahota gukinyanirio uguo areciria ari wega gwika na nigetha eheranie na bara ya mwarimu na inegene ria muciari atumia kaingĩ nĩ tũnegenaga na no rĩu harĩa hokire atĩ nigetha thĩna ũtumbũke watumbũkĩire haha atĩ mwana nĩ akinyĩrĩrwo rĩu stage ĩyo nĩ arũga nĩ aingĩre ĩngĩ ya gatatũ nĩ yake ndekwenda gũthiĩ thukuru wamũria nĩkĩ gĩgũtũma wage gũthiĩ cukuru ndarĩ na gĩtũmi o gĩothe ndarenda tu ndekwenda cukuru na ndekwenda na nĩ anjirie kwaria na kabratha gake kanini ona korwo rĩu nĩ mũndũ mũnene akamwĩraga mimi nikikuwa mkubwa watoto wangu hataenda shule watasomea nyumbani ajia kwĩbanga nĩ anjia gwĩbanga tene no tũtirĩ tũrataũkwo rĩrĩ he kaũndũ arahĩtũkĩra ithuĩ tũtarahota kwerewa no ũndũ ũrĩa ahĩtũkagĩra hihi nĩ mũhũthũ kĩgweteka no he mũndũ ta ndagĩtarĩ ũĩ kĩambĩrĩria gĩa mathĩna nĩ ũndũ mũritũ mũno mwana nĩigire nĩ twamũikaririe thĩ hĩndĩ ĩmwe tũkĩmwĩra kwenda gũthiĩ tũtarĩrie kwenda kuma cukuru ĩyo thomagĩra ũthiĩ cukuru ĩrĩkũ agatwĩra ndekwenda cukuru o yothe haya akaiga ndangĩenda gũtuĩka mwarimũ agagĩtara maũndũ marĩa wothe ũndũ wothe ũkonainie na gĩthomo ndarĩ raini ona ĩmwe arenda kũgerera no reke kwa bahati njega meciria nĩmokire ũndũ ũyũ nĩ wakĩra ithuĩ
no ngikira ithuire reke tumutware kuri aria mathomaga makiria ma uria turona ukamutwarira kansara nigetha ahote kuruta thina uria winaguo na kwa bahati ni arutire akiuga he mwarimu wake wa mathabu agwa ithabu ri amwitaga kirathi haria mbere akamwira ndadisavite gukorwo cukuru iyo na niwe uragucia ciana ici ingi na thutha koguo ndu ucio ni wa muthinagia na tutiramenya na ndirahota gutwira koguo thaingi ni wega muno muciari ungiona kaundu gecokera ria mbere ria gatatu ni wega ukinye ikinya ringi wahota kureka kironda kiu gigaciara kindu kiritu muno utakahota gucokaniriria kana gaka ri tondu na mwarimu ucio ni abatie kurehwa na uru iboko ni kurigia kararigia ni kigiki either ni amoe ita indo ta family asa to ni kuririkana njega kuria tugikura nderijuro taguo no akoraga maita maingi mungekoretwo muriganitie na mwarimu kugia na haro cia mucii riu nawe mihiukiria iboko no irireho thukuru haha tona nyuiri ringi ni mwaragirira mwarimu kana makaharaga thoko displaced aggression giki mwana waku arerwo ni mwarimu ucio wa mathabu ri itondu towe itiaruta ningi maramuthomithia ni kurigia kaniki mwana ndarigagia na ni aperformaga wega mbere iyo no ni hari na kaundu ka mwarimu ciana ciothe no nginya ihituke inyite kigerani okorwo cia heo icio ri 10 mwana wothe wikirathi kiu anyite 10 kwa 10 no nginya anyite ciothe yari private yari private okay koguo agwa kiuria kimwe kana igiri ni githina kinene he mwarimu kuringana na kiria arenda ciana ici kingire thiini wao na kiria arenda kuona result ya kiria mahete koguo riu mwana uyu thina uyu wambiriirie hau na riu ri no kahe gaku arera kana arera ciana iria ciothe itarakinyia hihi gaku gakinyita makiria ngimenya rugano kiambiriria ri ndambire kuigua riu rugano rwa wakwa ndiahotire gukinyira okay na ndiahotire hi gukorwo na warie wa kumenya uhoro wa mwana ungi riu rugano ni rwagicokire rukiuma wega thutha ndario we ni hari na twana tungi na ambiriria riu githina giki nikio giokaga kimugucitie kahora gikimuthinia hakiri gikiamba gikimena mwarimu amena mwarimu ni undu wa maundu ma aramwika na ni kamwana karemenya riu nikanjia gucoka na thutha nginya hari turia tungi akimena githomo nikio atarenda kuigua no athome na akona we nginya mwana wake angiga ndangienda athie cukuru akore arimu acio na ndangienda agathomithio ki tondu thiini wake arataukwo arathomithio kia hinya kindu atarenda na kindu atarahota ni eitikira riu ndarahota no ti kuhota atarahota ni ati thina no anjia kumuingira kumuonia we ni mundu tarahota gutwarana na kiria arathomithio tika tukuheria kuri morugo no ahotire kwira kwaria na murutani mwarimu ucio ndiahotire kwaria nake kwa ndagika iyo ndamuonire thutha mwana ucio eka class 8 tondu ekire cukuru ingi tofauti koguo ni uguthamia mwana waku no nginya ngiathamire no na possibility mwarimu nake tani na thina wa meciria mwarimu ndikumutira tondu yako ko iriri wabe ari mundurume yari mundurume tondu uri mwarimu ri njeka gutuikaga muno macukuru ma private ino mara postaga grades ni kurikana nginya kwina mareheragia ciana icio iragwa yukana amenya gogu igatwaro cukuru ingi niguo iria njoge niguo cukuru yatukane we rahituka ri ahote kuguciriria ciana nyingi wa gukorwo onake mwarimu ucio ni kuhurwo ni management ati no nginya ciana ihituke no hakorwo hihi kana twatwiririe kwa umenyo munini kuringana na thukuru uri ari hindi iyo ri ndeke njuge niyo yaigaga hindi iyo yari top koguo ngwiciria ga pressure gaka ga ciana ciike wega ri mararutio methi nigetha magiuka gukinya haria class 8 ri ritwa rikorwo ritiracoka na thi rirathio ria mbati koguo ona mwarimu uyu ri no nginya post grades njega no nginya gia koguo kwina pressure pio no nginya gukorwo pressure yari ku tondu ona mwana angiagwire kindu giki kingi subject ici ingi kindu kinini ona ucio mwarimu no egugwita na niciuri igiri ringi tariu mwana wina 90
5% no gwitwo ni ndo aga kanini uretwo niki ga 10% athondekwo tene nigetha akorwo ati mwana muhaririku kigeranio gigiuka ni kwandika tu ari perform what class 8 mani ahitukire wega wa mucenjia cukuru ri ni kwa ni acenjia ni ndagithomo riu Kenya Mbegwire ndo wa magegania muno wahanikire na njokerie ndagitari ngatho muno ni hotire na ihenya kuona gathina kau gatanethegea makiria na njira ĩrĩa mwana acenjirie nayo twamucenjia cukuru tondu yo no yari ndawa tondu ni mwana munini uranjia kwimenya riu ni arona yangi ni maramuthekerera no riu nona mathekagĩrĩrwo marĩ ingĩ no we agakua thĩna ũcio akawoya na ũritũ mũkĩru hĩndĩ ĩrĩa twacenjirie mwana ũcio cukuru rĩ muthenya ũrĩa twaraga mwana boarding ni ũiguaga mwana ni athii ũraikaraga nake ukamwĩra rĩa wĩthambe cenjia ukaigua hihi thĩinĩ waku ta harituha mwana ũyũ akenire riu no mutwara boarding no amuthamia cukuru ndamuthamia cukuru we wari ndi athire na gĩkeno muthenya wa mbere ucio wĩcirĩge mwana nĩ gũkorwo na ihoru athire akarugaga gatĩra tuonane mukenu muno nĩ ta mwana wa ũrwo mirigo kindu kiuma kirito muno ahota kuruga handu muhuthu akihuthirwo muno ni uturo no ndure wa megegania mwana ni andropete nginya gakoragwo hihi namba ciake no nginyita iratathi uguria kurora uria maperformete tutihathia na bata wa kwambiriria haha no anjie mwena uyu ni kurigia tondu ni hwakinyite no kuma haria twamucenjeirie athire abatete nginya akirikia kigeranio kia mwico kia 8 KCPE etirwo national school no uri koko nezi cukuru etirwo ko Murang'a high school njega no igwa karogaruka ati ni kuno timono tire hena thina koguo assume ndakaru tugarure kingotore mwana uyu ki korwo ndathamirio cukuru iyo ri kungathire ate kire kinene tungikire ta aciari tungiarucire mwana he was actually very depressed athi Murang'a haina gucoka perform riu attitude ni acenjia no hari handu iricokera hanini ekare ate ndathie national school tutware umuthi uyu ndukire umuthi tuheci ngira tuteithie arutani tuteithie aciari SMS ni nyingi thukuru no aima ni mathina athie ngiri iyo athire ciana citihuragwo no ni ire discipline ire ya kwaririo kana kwirwo we wikare haria time out yes no thukuru no thia ya high school ri ni kuri na ka discipline kanini ga ciana kuringana nake riu hihi itoi makiria he rugano aheandire na rugano rũu ithuĩ ta aciari nikĩo ndĩrauga nĩ wega mũno mwana ũrĩa arathiĩ akũrĩte especially mwana ũrĩa yaria mũciari ũrĩa ũngĩkorwo hihi ena kanya agatwaragĩra counselors ciana nĩ ũhotaga kũmenya maũndũ mangĩ ũtareciria meho tondũ ũrona hihi mwana arĩ onomo no ena maũndũ mangĩ mangĩkorwo me kĩhĩnga kĩnini kĩrathiĩ gĩthegete ũkahora he mũtũrĩre wake na ndũramenya aheandire karũgano ka mwanya akiuga nĩ ahũrirwo tũboko no rĩu kĩboko harĩ we rĩ riu gũkũ Murang'a hai arakua arĩ ũndũ mũnene mũno kuria ngibare kuringana kuria auma kuringana kuria ima na kuria nyingi mwamure guko agaku ũndũ ũcio wĩ kĩrĩma kĩnene mũno na kĩrĩma gĩkĩ nĩ atĩ rĩu ũyũ thukuru ndakwenda tondũ kĩongo kĩa mũcokia rĩrĩ kũrĩa post traumatic stress disorder thĩna no wanjia kũmũingĩra rĩngĩ no atarahota kwaria mũno rĩ rĩu tũkenaga nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ tondũ nĩwe ahotaga rĩu thaa ici ona tũngĩenda kũmenya ũndũ mũnini aragia nake wega ũthũ rĩu nĩ akĩgimarĩte akahota kwĩyaria biũ nĩ ekwĩyaria biũ no rĩu nĩ thutha wa rũgendo rũrũ nĩ ahũrwo na ndekwenda Murang'a ikinya rĩake rĩa mbere nĩ karamu na karatathi kandĩka marũa
kandikira class teacher akamwira ndirenda transfer tondu ndona kinya nyendaga kwa chief ndikachivira guku na agatwarira mwarimu atwarira mwarimu agitutariria agitwira ni manotaga ciana cia kuma private ni cikoragwo na challenge kau kanini no ni undu wa kawaida ni mamaheaga counselors a cukuru makaria nao nigetha makahota kuhorera na kuiganira ni aheirwo counselor na akiheo session 3 no aheo session 3 ndakinyirie hau tondu mutwe wake watuo undu uria ti mwega ni arikirie na thukuru na arikia na mathomo ni ahinga fairo ni ahinga fio na hingure ngi riu mutwe wake no muthenya etereire wa kwehera wa macokio ma marua maya akorwo eherete ona mwarimu ndana kinyukia ikinya riria arenda ri akiruga ucio agithi gwi principal akimwandikira irua ate ate kuri mwarimu munene uyu atana kiigu ndeciria na bana form 1 kana takitoma tujitane na wega form 1 kana form 2 leo ari form 1 first term ni ona mwarimu ndana kinyukia ikinya ate finished business koguo ikinya riu ringi kuoya ri ni athii ni makuhe ndimeni riu athi gwicibu akiandika marua akiandika marua ni makiri uria macecaga ciana na magagikorwo makimenya mwana uyu ni atuite matua makuigana ndangikiria hau agikigerio ni ara makansura wa thukuru ni twamuneana kwi ndagitari back again yes riu ni anjiriria nake karugendo riu Susan na ingira ni acoka ringi athii nake session 1 2 5 ario Muranga ario Muranga hindi yakigeria kumusukuma ikare atuike hadi besa ici wewe ndio ndandiki office na pore hado wega tubeje Susan ale wira Susan ari hagwo fiu Susan no ginya Isaac no kushabi session ithando atwarana nake uguo ri ni hokire kumenya mwana uyu kiongo ni gicatite piu complete advice yake ni ati twethere uteithio ngija woguo tutikaruzi mwana tondu he ciugo tutariirie hihi twacionire na wari agitutarire agitwira mwana angiremwo ni undu na hinge fiu gacira kangi kanini angiona kangimuhe kuiganira kana handu arathikiririo itha ni madawa-ini itha ni kiini ona nduria muru ati angikorana na undu ucio araigua riu hau niho araiguithika hega nake niho oragira iyo niyo airlock yake riu tutagira hau niho arutagira koguo riu tutiari na undu ungi kumuthamia cukuru ni kumuruta cukuru tarukamira hau to ni tukwenda kumenya atiriri no amurute no amurehe no ni agira no amurehe guku nyingi ahituka wega guku na ku murute college na ku nyingi no agacemania na andu matari na thana cia mate ciarire guku na ku guguthia tia ni ukangu he uhoro ni tukwenda tucoka kavui ujire atiriri tondu ni nyingi muno SMS cia so many so many wewe arauga mimi naitwa Ann Nikomolo nina shida mother of 4 firstborn 20 years na amesumbua ya kutosha alimaliza college this year ameandikwa kazi hajamaliza mwezi moja amechukua pesa yenyewe akakunywa kuna wakati aliiba pesa ya babake 20k yangu nayo akachukua ya chama 8k anakunywaga tu pombe na babake hajui huwa ninamficha na hivyo huyo arauga musiari wa mutumia arauga ithe ndoi kimwona nikinywa johi nindemuhithaga nimefika mwisho nisaidieni aheanite nginya namba yake ni haria riu akinyite ya akinyite mwisho
ucio ngeka wakwa ariraga nginya agakoma mathina mau ni kurira nginya agakoma uyu ngeka wa Ndiritu na mwana wakwa arari mugi githomo-ini no akinya grade 2 ndarenda guthoma na ndari kindu aranyita na ngeretie kumwariria no mathomo ndaraigua guteithika atia o haria ha mathomo no ithu twina ciana nyinyi ni nditwaragira thukuru every day rucini na ni ukuona muthenya mena mwarimu a certain subjects ni ukuona mwana ucio ona akihariria ni are drug to ndaenda guthi thukuru the brain and brain is everything ni ukinya magego ndeka thate na ni yagirwo no ko thukuru at a certain time na mwegari ni ukuigwa mwana ucio is sighing another hard day, long day. You know. No up until hari njira atiriri hey please umuthe ndwara nginya to the lockers lockers please take me to the lockers today how no uri aje ku understand no menyete oguo riu ni gutwarana na mwana waku tareke tutanauma hau mbuthe yo ndikore jenga ndukireke tu njikirie ngena kimenyithia kia wonjoria to ni ndenda tuke turikire mbuthe-ini o muno tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni ndenda muno mo twandikire SMS yanyu tondu nigwiciria ni undu tungirikia umuthi no ni gwenda kuigwa kuma kuri we muciari ni kaundu kari kuragera na mwana waku ungienda gukorwo ugiteithio uririkane Wambuya eri riu Wambui ndagitari na Wambuya ni acokete thukuru koguo uri ona kaundu kauge fulani ungihota gukorwo ukihe muciari uria uratwirorera na again tondu ni kwiragwo utakanywereire ndoikerita no ni ukanywereire koguo no uramenya uria kurathie na mbere tabarira ya kimuri reke itwikirie na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inooro ni mucii wa aini othe Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigĩra order yaku ukaukuya murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningĩ no hure thimu 0111 050 700 ni uretha mucii uria uturite wiririirie Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors no mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae mahio masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House thimone 0719881887 kwa bei poa rahisi.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma niwe woragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Nuragire ria, esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu. Twena wira wa mbica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia akeri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Nambere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio akauga Doris akauga me and my son don't get along. I'm worried for his mental stability. He is only 7 years. Mwana wa mĩaka mũgwanja gũkorwo matiraiguana na nyina. Nyambura Jane akauga nĩ ta arimũ matuĩkĩte depressed, wanachapa watoi sana. Kwĩna kaũndũ ngwĩciria gatarathiĩ wega. Na hao ngeguonete haha akiuga mwana wake nake my 4-year was bullied at school. Nilimpeleka shule nikakomesha huyo bully. Saa hii kanapenda shule sana. Na ingĩ nyingĩ he kĩũria ngũkũrĩtie kĩa ũyũ rauga mũriũ ena mĩaka 20 nĩ hĩndĩ ararĩkirie college. Ona ndaninĩte mweri ũmwe kuma andĩkwo araiya mbeca kũu wĩra-inĩ nĩgetha anyue arathiĩ aranyua. Na rĩu nĩ arorete kuohwo. Rĩu nĩ ekuohwo na nĩ wega mamwethere ũteithio. Rĩu in fact ciana citũ atĩ 2025 ino ndirona irio na gathĩna. Na rĩu mwana ũyũ angĩkorwo ndambĩrĩirie kũiya kwao ambĩrĩirie gũkĩiya nĩgetha a sustain behavior ĩno ya kũnyua. Agwĩciria anjĩrĩirie kũiya kwao tondũ arauga atĩrĩrĩ nĩ kwĩ hĩndĩ aiyĩte ngiri kĩbaũ cia ithe na nĩ aracokire arachomora ngiri 8 cia nyina cia kĩao. Rĩu haha ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ tũtirakorwo nĩ rĩu araiyire rĩu rĩ okorwo ndaiyaga tene no okorwo ndaiyaga tene mokaga kũu makamakia aciari akwĩra ndũrĩte njoete basa aciari aya maigaga mbeca ũguo kuoya ndũkũmenya nĩ nyingĩ ona ndaranoti na ndaranoti. It is very true ũcigaga ũguo nĩ gũthiĩ okorwo ti ũguo umenye araiya nũgetha sustain ino drug addiction. No wega marone tondu andu ayo othe ri taru nona turaria horo wa case study imwe haha Jenga ona twarwite muno na ithe wa Kimwana akanjira inyu atumia ni nji uguka wirwo haha wirwo mwana haha riu na nie ndirenda kure kama mwanaume Isaac arendorera ngimwira nie ndigũkũhenia assessment yakwa mwe muciĩ wathie kwao ka mmoja acha moka ofisi ogithi kwa ndo ukirugiro irio ciothe nene ya ukore ginya kanjuri nire mire oli mutana riu ri mwana ngionia ithe ngimonia personality test kimwana giki ni melancholic giki kiao na ngioria ithe giki gitugutukitie we waragia ri we timaria akiamba gikira tiki ngimwira we watu matuari nwenda gucokio na Rivers na ni masa gikira tiki ikimwira riu haha ti mwana uratunia riu nĩ ithe wa mwana na nuona uria ka mwana ucio urenda kujira ti mwana mugi first person to get a letter class teacher no action agathie to the next level of authority. Na ni tondu ni ndionaire mawira-ini maya makwa ri na ngeri uguo ri ni njaragia ndina ũritũ tondu ciana nyingĩ ciana irutira ginya mĩoyo macukuru maikoragwo ciugĩte
ikoragwo ciandĩkĩte. Nĩ kwĩ red flag? Yes, ta kwandĩka. Writing is usually final. Ndio, Nĩ ta rĩrĩa wandĩka, nĩ wĩiguaga rĩmwe nĩ wenda gũtiga wĩra, no ndwandĩka. No rĩrĩa wandĩka nĩ ũkoragwo ũkinyĩte mũico. Rĩu rĩ ciana nyingĩ macukuru nĩ kwandĩka ciandĩkaga. Rĩu rĩ mwana wake he ũrĩa twakĩaririe nake. Twaria nake rĩ ngĩrora ngĩona rĩu ũyũ mwana anything can happen. No akenia ya acoke thukuru ĩyo arĩkie. No angĩona mũndũ ũkũmũnega bangi kanini ũguo. Ndiamahithire. No yarĩ nyua mũkone sawa tondũ wa gũthũka kĩboko ugaga mwarimu we chapa arĩ ũrĩenda. Nĩ bangi nĩ focused drug. Na nĩ wĩra hũthĩrwo nĩ ciana citũ mũno. Okorwo ti ũguo rĩ auge arĩthiaga tu for the sake. Rĩu mwana mũĩ nĩ mũũgĩ tondũ nĩ kĩmwana kĩũgĩ mũno. Mũgacoka mũmũlose. Nĩ twagianire ti atĩ tũtiagianire kwanja ti ũyũ mũno ta ithe. Ngĩmwĩra nani ndakũhe my honest opinion as a professional. Tona nĩ tũkũgiana tondũ wa rĩrĩ. Na mwana ũyũ nĩ melancholic. Na tikwarĩria ndairia mũthuri waku but I'm thinking mwana ndamũruta thukuru ĩngĩ rĩu nyingĩ arenda ndĩmũrute ĩno. No reke gĩkwĩra ũrĩa ithuĩ twĩkaga nĩguo ndĩrenda ngwĩre. Tũroraga exactly mwana ũyũ rĩ no igua melancholic no. Melancholic nĩ ciana iria naturally kana andũ arĩa mombĩtwo matiaragia no nĩ moĩ gũthuthuria. No akwĩre harĩa hakaumĩrĩra ũũ ũriguo nĩ rĩrĩ. Rĩu mwana wao woka learning environment rĩ nĩ ũtwĩtaga theorist. No igua rĩa ndĩkire nĩ ndona gũkũ ndikagĩa kĩrĩa nyendaga tondũ according to him ndetĩkĩtie atĩ no nginya ũhũre nĩgetha nyite. Ndikani mũrona that brain wiring. Were mũhũre wega. Kũhũrwo nĩ ahũrĩtwo. Ona aciari aya rĩ nĩ kũrĩa nyonaga nĩ aciari a thayũ na ũngĩkorwo na alternative nĩ njĩra mũciari njeka. Wĩna alternative use it. Tondũ mwana ũyũ no ngĩthiĩ atĩ arĩa maugaga mathi magoti-inĩ anga mathi kwa education office mwana ũkũmũikaria kũu nĩguo no araikara kũu nao. No thukuru ĩyo nĩ yangenirie tondũ wa rĩrĩ ngwĩre njenga nĩ marĩ counselors mathomete eke maũndũ marĩa tũkuga mega nĩ mega ma cukuru. Onao nĩ maheanire even their own recommendation nĩ makana tu. Hamwe niĩ nĩ moka no igua niĩ ndiũĩ recommendation iria maheana nĩ tondũ ndĩreka yakwa objectively na nĩ ndarora mwana ũyũ ndona kũringana na ũrĩa hana mũtũrĩre wake. Ũmenye nĩ first born ndĩrenda njoke ngwĩre atĩrĩrĩ first born rĩ andũ anona magũra na marĩa nini magĩgathũkũma magĩgeka atĩrĩ nona first born nĩ amenyaga rĩrĩa gũtarĩ na rĩrĩa rĩngĩ kwagĩrĩire. Ndika nĩ moyo ũrauga nĩ akũmenya kwĩna indo na rĩrĩa gũtarĩ Daithe we na ti mwana wa kuheo. On the other hand, let me tell you, I wish akinya miaka yake ri 18 maybe he will come. Although kuyudika ni. But ogadu mwana to the subject form 3 now. He's in form 3. Okay. Ona are reading ndinya gucokera ndai na thina. No ni acenjio. Aingĩ nĩ mauga hapana sirudi. Sitarudia ucio nĩ menyage na gathina gake. Uyu na ndarakwĩra nginya thukuru kwanza ino yake rĩrĩ. Ona irathigire thutha arĩrĩndĩ gũthoma. Exactly. Na no aingĩrĩte ena bara una cukuru. Aingĩrĩte thukuru tene. Ne no re he and ndikumwethera mwamwetheire tutigũria tukimegwata rĩu tondu kagacira kana rĩu twerekeire rĩti kega. And kana ndikumwethera mwamwetheire. Cukuru no nginya tũngĩamwetheire tondu rĩu matua make rĩ mahingĩte gĩthomo no ndarĩ na idea. Tiatia na cukuru fora. Reka tugucokie. Tuga kũrĩa private rĩ. Hau no ndauga. Kĩone gĩa 8 nĩaka. Nĩahĩtũka. Murang'a rĩ. Sorry. Okay. O cukuru. High school national. Ninyu mwamwethera ka. Niwe wa an nĩ makirĩte. Nĩ gwĩtwetwo. Ciana ciake. Nĩ maci ciake. Agĩtwo nĩ cukuru. Nĩ wathurĩte. Nĩ athurĩte. Okay. Tutanathi kule kafuiri. Nĩ ahũrĩtwo wega. Nĩ ahũrĩtwo. Okay. Koguo korwo ndahũrĩtwo rĩ ndangĩaugire cukuru ĩyo oime. Ndarĩ na gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe. Na harĩa atũhoteire cira rĩ tondũ nĩ twetirwo aciari nake agĩtwo na nĩho twaheirwo marũa marĩa andĩkĩire principal. Nĩ atũhotire na cira
tondu ririe ni we mwenda muthe ni ahoto ni mahoto gatembu ni twahoto na cira tondu oragia ciuria koria atiriri akoria rimu matwire kana ni aria nyitwo na ihitia rimwe ria indiscipline mwana form 1 makoigasa ndari undu no mwe ananyitwo naguo ounite watho wa thukuru agite gwika wira uria wagirire kana undu wothe winja wa mawatho ma thukuru ndari no mwe agagitwira atiri ti thukuru ndirathura nino na hurirwo ki mumuhurire mumuhuria muhurite ni kugwa mumuhuri ni agwitwo ni aguka metha-ini asa ndokire metha-ini tondu riu hari muciari ri wambaga kuhiukirwo kurigwo thukuru kwambiriria gwetha ndingingi riu gitirifu giki kia marua mathomo na mwana ni orio wega ni principal thukuru ni uguthoma no kana nduguthoma oiga mbere ya andu othe asa ndiguthoma ngwenda kuma thukuru ino koguo yo ni chapter hingitwo mwena wake koguo riu mutiri undu mukwariria ungi wana guku thutha tondu nake mwarimu ri no mwarimu wake ariho na karugendo gaka gothe gake nginya gakwetha kansera na kiri ona hihi ndagitari no aririkane ni gwakinyire handu amuhe session igiriri akiaria na kansera uria wa cukuru na rugano ruria akoretwo na session icio igiri uria rwake uria hingite noguo rwaringanire nginya rwa Susan ti mwana ĩ maheni ndangikuhenia yani ndarenda ni cukuru arenda kweherio ni arikitie biũ na aima thukuru iyo rugano rwacokeririo ta ruria rwa primary agikena no tabotike ni ahuritwo hakuhurwo ni ahuritwo tondu ahuritwo mwaregire gwita tondu arerwo autitwo shati no turagutwiria kuhurwo kuku ahuritwo ri ni kuri uka ukahurwo iboko inya ukerwo the guy ketwaje na ahurirwo ki na muigana wa kuhurwo gwake uhana atia kuringana na rugano rwake gitari na kiria giatumirite ona tutiamenyire hindi iyo ni muhure twoka kumenya nginya imete cukuru o rugendo ruru rwake rwa guthii kuona kansera ni horu aroka arutanitie maundu maya methiini riu maria makoretwo makimuthinia tondu ithuĩ ta aciari ndari handu atwirite ni muhure ni mwarimu ajiraga kwanja atiriri ukiambia dadi kwanza hata siwezi jaribu hapo hakuna debate na dadi koguo ti ati ni muthuri onake wirigitwo ni aremenya ciana ici no cimuhete gitio kiria mundu aheagwo ta no anjiraga hakuna haja ya kuambia dadi araga kumwira niki tondu ndakarehe bara ni mahana-ine is decisive ndokuma cukuru ino onake ni mundu very decisive twathekire muno after that Givuria, do you think this son is exactly way niguo aririkanire onake karugano agitheka kijira ni mani ni thukuru ndaregire na ni managiuga will make it and he made it tondu riu haha ri ndirenda tugie andu othe mekage uguo ndirenda nguhe muhano wa andu twi mihano ndana mwiro rwa personality ndana mwira ni kuri melancholic ni kuri choleric riu uyu ni choleric na melancholic ciere andu aya mari eri they are prone to depression these two personalities because of even the brain makeup na nikio angikorwo ndaona undu mwega endete awike no atwike murefi undu arike akaigua maundu mothe ni sawa riu ungikienda mundu ateithio ri ahote guikara wega thukuru ino ndungihotire gucenjia waihura tondu roria kwa nini atukuita mwalimu if a school has a tradition it is changed okay a tradition of how you do things itagwo culture tau ni ndathomire cukuru itari ndona gukunywo kana ki no ni njui cukuru cia iritu thini wa bururi uyu ihuraga iritu nona njenga koguo ndwara kundu kurahurano it's a new thing for me then tikuhuro ndahuro ringi haria ugaga is normal it is extreme na in this world ri maundu maria kaigi tutendaga nimo matukoraga mwana uyu waya ni ndameriria atiriri uyu ti mwana wirigitwo wana na ti mwana muremi ndigwicio na ni muri thina wa ciana icio cianyu ati gucera estate no they are kids you admire ona taru majirire sasa tunaonanga watu na masimu tu
tuzazichungulia kwa ubali. Boys igiri ciao. The other one is in Mangu actually. The other na akiugire huyo rafiki yako nataka nimuone. No ucio ndari thina. Ucio no ekirwo kaboko the second moon. No ekirwo kaboko kakau sitaisha tu chungu ni sahi ishe tuendelee. Ora no heaga this one mora. No munini ka. Ne munini rumirire. No anyita no rucio nake ni roya. Ona ukimuhuraga kuraga na ujui hapo umenipiga. Ni makosa sana usiru wake no ni gukira ndiona wagukira waguikia maundu thini na wakurakara agakwe wamwira taruwe wake ri nigwa nimekukosea nimeona sawa tuendelee no uyu ri ni andika ni kuigira ni andika a mental note yes because he's this in fact he's scored very high on melancholy and choleric koguo choleric nao ni andu arama decidaga. They are the goal setters. Na ni aramenya I will not achieve what I have to achieve here. Lukira twekete rigi munyaka uria ugenetie ri. This is the first family to work with a family therapist. In Kenya I can see this is the first one. I think the second one we go half no ni ndirario thoni wa okuria Meru. Burugu na senior chief Burugu. Professor Burugu na senior chief. Iyo kona ni turatwarana ciana igakinya handu hau koniregia na mici no ruaya no na ni gukena tutwana ni tunini ona gwe tungi tunini twaranite na tue ndu ukona ngamera atiriri ni muona mwana uyu no uyu matihanaini tondu you tend to favor this child that is charming niguo uyu mwana charming uri yari ukauga ni akwaria niki uni muhinga but it's a personality. The other one will make you happy, but sometimes not wash the dishes. No, you are going to thambia ni thambia because they decide not that na ona mutigegia na no ni kiki ware igira na moyo few othe ukaigwa kiuga kwanza mtu washa nikwambie unaona venye hatuna simu sikudaganyi si daddy ni mam si daddy ati hata venye unaniambia daddy ni mtafu si daddy ni mam kwa nini ile kitu mama nasema ndio daddy anafanya na ni mama ikara amoka mali uyo newe tondu nake ni athiaga kuri aratake na kona thimu icio ithukite ciana so on out going iyo ne out going india kwira riu muthuri ni mother introvert he is an introverted person no rumukiri free nake ni ekwaria but ni mundu introverted no ruyu uri at least she's talking out going ona no gwa gwiciria menyire miari-ini yo agathia gacia na mutumia ungi naku ndu arifairo ni someone ukimenya okwaria ku atumia ti uruku yari akimwira hai kauro gakinya hau ri kengunengere namba ya mutarani njo no ni kwea no ni uraimagine taru ithe wa mwana agithii kuga ati mwana wakwa arenda kuma Murang'a hai anajuro school daru ukuma recommend rate what was okay na mwake decide itondo tutigutia tukishoka ku ne ahurwo recommendation yaku ri hari the next school kana hihi tu no shukuru kale ningi ni mugukorora mwana mukiugeru uyo ri kurigana na tuona ri na kurigana recommendations cia ndagitari Susan ri maybe shukuru ri nete no ama recommendire kana no kwa mugire asha ndameriria atiriri muno nginya mwethere mwana shukuru ya standard yake. It's a national school. Get a national school if you can. If you don't, get one that is actually the performance is like that. Tondu ti mwana muki you know they no national ko kiumako no ikuoneka na dukorie ni kukiri oguo tondu ni kuri makiumaga ukagera nafasi and he's happy and that is even tougher. That school is even tougher in terms of discipline and what have you. Yes. No urugutire ati you beat kids to performance. No atigera tauda kana kwa discipline gatonda the high school ri ndu ngiakigire ni gukiga kana niki no ni hindu maundu maingi ringi mokaga taru nona ni teenage everything you had buried in teenage it comes out with triggers an identity crisis. Exactly. Nayo riu ndakiri nayo hingo riu ndarora ngona riu niageire tuteru na ni ahurwo wana first born twinao ni twaragia ni araruire exactly hiyo na ndari na icio no ararigwa atiriri ajuragia atiriri hebu nikuulize sasa cause mimi kuchapwa ndio hata ninafutika akili tondu onake ni afiraga guilt ona ni ajiraga nitaka hiyo shule nitaka lakini nitaka kwa nini wazazi wangu wanajitolea sana
lakini mimi situkudanganya counselor. Sitakuwa mimi, si mimi. Nitakaa. Cause sina alternative. Lakini gwicokera ri. Psychology ni kugaga. Gwicokera. Hau no tucokanĩrie na depression automatically. Tutikaga gura njega no ingimucokeria kana weri. Ha ucoka ugakira gwo njega ukaga ai anga kigo kiria ngajirire njega gitiuma kiega. Gwicokera kure. Ni gwacokira goka ati ni agigire muno aciari. Ona ni ajiri nona haha Murang'a tondu nitukimigwetire ni ajiraga it's a very good school. I love my friends. I love the teachers. But nona ni ndika ni munyitaga uria ndura ndimwira horo wa ituanda. Gituanda gitithiraga uguo by the way. Trauma. It takes time. Gituanda gikiagereire guku riu ni ambiriria kuona nyingi guku ri. Nigiecokera. Na ni ambiriria kwamba kuira ngati muge. Ndika ni ranyita. Ngadiri muge. Ndika kana here mwe wanyu ha mungiheana ndeto wahurirwo subject hiyo kana wekirwo kiundu ni mwalimu ukigea na mental block. Me I have an example if you guys don't have. Ni ndoi mathabu muno di primary. No ndathi high school ri mwalimu ucio ri ni ndi reflector no na reflector. Ni ndikire melancholic no ni the reflector ni aria metagwo atiriri njega. Mwalimu athomithia ri utange concentrate 100% kaundu kamwe kore. Ciothe nicio Niciora. Niciatharika. Ni mwalimu ucio kaga kimeragia ciugo. Akameria andu eri manyita agathie mbere. Ni ngioka ngithia gothi. Thutha mutheri mundu wae mathabu ndaumire na C. Mundu waigirite ku AA material ndaumire na B. I wanted to be a lawyer and I believe uri ajaragio muthe I would have made a very good lawyer. But ni dauma ru ndiramuhereri story tutagirwo ni gutinda haha tukidecide ni tuthondeke mashukuru maitu tumenye atiriri that beating if it is the way you beat kids especially bright ones then we are actually doing a disservice. Tondu kira tureka njengana wa ihura ri ni megukihituka no acio nio maroka gutugia university ago kama undu maria mariruka kana matheruka ri nio maraingira kuria bar igikinyanga Friday kana even wakati wa lectures ri niwe wi bar fagi na ndo nicio arahuthira hedekemo tuikiri hewe haha ukwendeto melody arauga hata mimi mtoto wangu ako home shule yenye ako imejaa lesbians yeah akauga ni kwenda uteithio. Yesterday nilikuwa Kiambu kwa counselor, I need help. Uginake akauga hiyo shule ni ya ni ya mimenya wangu hivyo ilibidi nimtoe hiyo shule ni mundu kuma Kigumo kuria Murang'a auga na kenoguo gocia ni mundu muwe tondu arauga hiyo shule inakuaga hivyo. Nie ndina mwana wakwa marakara moru muno arakara aragia na rugo ngoro akarira muno nie nimenyaga ena thina wa meciria na ndire na uhoti wa kumutwara kuri atarani na ndire wira akoria kana ni muge niendete guthoma muno endaga gutuika pilot riu ni araingirire university ndire wira na first year ndaingirire ni kwaga mbeca akauga mwana uyu ena ruo aragia na machungu maingi muno walimu ndio huleta hiyo mashida ni watoto wangu wote wamesomea hiyo shule agani sukuru ramenya kana wandigo makiriega watoto wangu walisomea hiyo shule mtoto wangu last ndiye anasema abadilishwe shule. Nikiuliza mtoto shida ni nini anasema ni mwalimu kushinda akimchekelea juu ya pesa ya tuition. So walimu wa alimu onanyo murio andu mwena ciana mungienda ciana igathoma na igatuika andu mwena ciana mungienda onacio kuria irathoma itigiko maundu maria ureka ciana ciari angi kaitu ikiri soke kaida tari kunene.
mukete ni tobie mere yake tuina dokanebe ninga yole watu bire tuliando kanema ndiria vere idageria shama iponia tere mungu akora kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Are you coming to the tree? Strange things that happen in a stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree? Weyonere muturire wa Bildad Kagia omwe wa oho wa Kapenguria ugithako kuria Kenya National Theatre kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10 wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia Kenya iria ingiakorirwo ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Mwegari ulire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Wende wetikira kuhikania ndori wira uria muritu ni gugwethera muiretu we wariama njetago Safi ndirakuhuragira ni undu wa mashindano nie ngwendaga gukuriha ngakorwo ho riu mathaa ma kuriha mbeca ni mathiru ni ugoka mwaka ungi niki uranjira ngoka mwaka ungi njira mami no akwira oguo wende ugitige kunegena nie ni ndiroka thaa ici mami aya riu niki urauga ni ngatho nyingĩ mũno nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha agũtiri ha Dr. Susan please ketucokie ciũria ici narua nĩ twa address ũyũ wĩna mwana wĩna marakara mũno ararakara aragia na ruo rũingĩ mũno ngoro akarĩra mũno ũcio nĩ mũtumia wandĩka nĩ nyina ũrauga atĩ nĩmenyaga ena thĩna wa meciria na ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara kũrĩa ũcio no ũyũ ũraugĩte gũthoma pilot do already it's things are not just for this boy because ni ahitukite ni atito university ndari na mbeca cia guthi niguo so now you can imagine now that pain na ha ni huturoria atiriri is actually education for the poor free is it accessible ruha ni hotugaga atiriri mwana to uyu kuru utongoria wa matura-ini ni uthia wega na mbereri ithu ucio ti mwana wa MCA wa Ihura ucio ti mwana wa MP kungirehe thina ucio ti mwana wa cifu ni oikaine tondu mwana to uyu we could be losing no tukorwo tugite mutongoria wa bata muno kana mundu ngiteithia bururi tondu mwana uthomete na thina na akahituka njika atuike ni aracuthiriria university
akorwo guteithio munene muno na tiga riu maundu mathiete thi ni ta aya matingiaga ni njoyaga na ngathomithia ta riu ngithii Equity Bank right now guku hapa hili kimwana ndoire na ni ngenaga riu kina wira mwega na kiarikia kianjirire mam kinjitaga mam ndigwikara gwitu guku Kirinyaga ndi na kindu ndireka reke njuke volunteer giau kimwana gigiuka kikira nona haha to ku volunteer wathi interview ini ni uri meraga nwe wathondeka website ino na wikirage ritwa riaku haha niwe gekite computer science mare Murang'a technology riria tirwo nyamu ici citagwo cia Tatu City the boy overperformed kuma hau ri ona ningugieka kumwethera wira koguo ciana ici njugi ni nguhoya mutongo tutiramenya ni kuguku na kokoro ni atwira ni tungi ni ndimaragiria na ni maiguaga by the way ndimeraga uyu mwana MCA ona andu aitura mutihothani mwana ingira thukuru ni hinya kuma Njenga no ihura koguo uyu thina wake nuona ni mbeca no wego tuteithie kinya na namba yake tukiuma ha nigukwene heanite namba yake ngai ario hinya wambui niguo twika maingi ngai agatwika wega cukuru yengi ya lesbianism ri ni ngwenda muciari ndakambe kuga ati thukuru ni full of lesbianism okorwo mwana ucio ni atwarirwo a professional counselor ithu ni tumenyaga mwana Njenga wa kuintroduce wo araigirio na nitumenyaga mwana ukuretwo eho no ni ngwenda nyingi njarie njugi atiriri maundu maya mothe turagweta ati mahuro umwe ma Njenga ndiri ndona mwana ona umwe nginya gaka karageria ringi kuingirio gatari na wonje umite muci na wonje kaingi uria ndioneire tha ici iri uhoro wa huro umwe tondu mashukuru maria maramenya ni matira maingata riu uguo maramba makamarehe counseling no wagia na kana gaka iritu Njenga gatiri na ithe kana ithe ni akuire kana ithe ni ageire muci ungi akimatiga mwana uyu ri aturaga alongaga na that longing urenda gukorwo na baba wanyu na ndariho you kinda start developing teka mauthi masculine wahota kuona ginya uria karathi uria kareka riu mwana ucio menye thukuru ni target number 1 uria ungi waga itheri tuge ni kaboy ri ni gathia kagite feminine traits ukahana riu maundu maria wina mo ni ta ma mutumia koguo you also become an easy prey tondu uria tuhana ithu atumia ri tutikiaragia pore pore tufacirire mwana uyu arakofia hau na nie ndu uyu niguo ndirona atiriri ni twethe kihonia in general na mathiaga magatuika an easy target automatic no anyita no tikuga ati tondu ni ndagia na traits cia my mother day kaboy ni ndatuika kairitu but awareness na ni ndirakwira uguo tondu ndina kama nephew ndonire riu gaka uria kahana mendu guguo na nyina ngiona gaka gathi mucukuru kwanja thukuru ira getirwo njamba iria cie guku riu ngikera kambirie nginya kuokaga uyu waihura tiguo thekaga ngikera ifaga ko gaikaritie uguo tondu riu ni keru kahana tani kiki guthikuria gambie kuono gicoka ngikera no nginya wingire in sport nugetho gina that sport agina masculine the masculine yes na ningenaga muno tondu riu ndukwenda nyingi kumweheria he nyina na ndukwenda guthukiriria ithe muno nwanyita tondu riu kuri kwaga kumenya andu ingi ni kwaga kumenya ono akinyite ha ni kumenya ona muthuri wake nwanyita ni kumenya na kumenya ku ni kuturagwita Njenga psycho education shukuru ministry ni kinyite handu iraigata mwana wiki cigana igiri no mashukuru maria matowe na kero no nginya one a professional counselor licensed ko ndirenda waihura umenye no turutite wira mwega thini wa maundu maria twaragia ru arutani all principals and chief principals kana deputy principals ni marandika and I'm very happy for Thika High School because you cannot maragwitia nginya attach license we ya ku practice na a member of a professional body ndugakorwo muratwara andu kuria kwa ibango nga kuria kungi kwa Karumanzira kana kanitha mwana ucio na ndirakwira macoka cukuru ri things change why do they change to mwana oka ni arakwirwo nake niona haha na niona haha na niona haha koguo ni uhoro ona ni ndiramera matige gwita ciana citu lesbians matige guciita gay homosexuals those are not our terms tungihuthira kwi mwana urakura no ndakwira wonje wi muci na ndiri na uru aciari ni moya aria twakina kionana na inyu ndimwiraga haha nuona na wetikira wagarurira nuona uria guthiaga mababa ni ndiramera Njenga itari na uru
mwana wanagia handu mama mwana wanagia handu uheo access na inyu atumia mutige kuma athuri access gwi ciana ciao tondu no ngimutwarira mundu ungi amenye uyu tithi riu ni rugano rungi rwambagiriria njenga ruritu koguo ni ndirahoya ati tutuike andu riri ni njugaga ni gutuika authentic andu akwaria ma ekiuria kirorio yagikorwo hema baba mamwe matari na interest ona nini we arenda tu atinde ukwo ndari na thina akiria mikonyi reke gwire undu ungi no ciana na mwana gwe guthiaga akamuona akona ni we uyu akona by the way I did not deserve such a dad arekagia nake hau na kabia gutwarithia muturire wake na mbere twi hamwe koguo ri no ndukamuhithe ati umwirage kuri angi monaga meito imanyina namo maria mahuthagira ciana ta kiboko riu acio ri ngiona mwana waku ndungitikiria kuona mwana tigarire ciana ici ciukaga ikauga na ndio kana ni turikinya handu ndiritu mashukuru tumere mona ciana ici cihano makaugaga counseling is mandatory gutire mwana njenga ndindare we mushi mutuika certified. That's what so kule andu age njenga nao ni aci ni nyokatu maketa ni atarani not qualified tucoke tutuike ati njenga no turanengera ciana citu no nginya kugia na ministry nao riri gutuike ati riri ndacimania na ndagitari Susan ndathi icuku ndandika uguo wina license number ona tiga license number ndakwira Thika High is doing it the right way. Okay. Na ndamegweta ritwa because it is doing it the right way. Ndikane tondu mutarani wao etagwo atia munene wa guidance and counseling ri ndikane tondu agiukire guthomera gwitwa ikimenya maundu mau wagirirwo ni ku attach certificate ya professional association kiama kiria kingi kuhold accountable the Law Society of Kenya. Ushoke how next thirikari ne koi attach that license or registration at thirikari ya Kenya ne koi na he undu rangenirie Waihura wa Counselors and Psychologists Board of Kenya gutire mundu uretirwo ndagitari wiri na madagitari ma mathara no one. Are we together Waihura? Itho na PhD tiraguru i matirahe ona nani. Do you know the Counselors and Psychologists Board? Na ndigenete muno ni chairman wa Counselors and Psychologists Board ni kurora maratathi maya even maumite ku CUE because no eta ndagitari ta Wambui wa Gitau ni ate guguthi thindo kuneo ciana icio no wina utaramu uria Wambui enaguo na tikukikira ndireikira mbere wina utaramu uyu you don't no ni witirwo ndagitari ringi ya kanitha kana ya na kutonira iragurwo ndikani wonete mitandao. Who do you want an honorary doctorate? Have you seen? You pay money. Exactly. The 40, that's even written. They're talking about $40,000. Backstreet. Exactly. What have we done? What have we done to our children? Kogo ni ndirahoya thini wa mashukuru ni meki uguo mamenyete mareka. Na makamenya session ndu gututumira mwana atione mwandikire tu marwa ni ndemerago na ko mutiri na mbeca mwana nguruto ria njagirire ndraginyari ato jo jaga ona rekeire gutuingata ri cukuru ne bati kuingata mwana etabete kuria either counseling sessions icio kwena track ta utogo iga ona kone mekuga mwana ucio ne to kuingata ri tondu kwena uta wakugite ni akwenda kuma ndo hau ucio ni cira wa higo no mwana uria kwera gwate cukuru kuga atire twaingata ngania wathoro igata thiko ici ni marero atiriri he gitumi kiria kingituma wingate mwana no ndukamuingate akirie wiki igiri na ni ngwenda aciari ndimuhe undu wa bata haha mashukuru mamwe ri matingitikira njenga kuga atiriri twamutuma kwa Wambui wa Gitau igutuika ni biashara na nikio haratuika wauga atiriri atware mwana to a recognized professional counselor. Taru ni ndekiama ngoro tuko twi member na ni ndugamirire Kiambu Kenya Counseling Psychological Association. Mujiria ngithi ku eru ati mundu aratwirie ni wa KCPA ino ni namba ndutaga register karora kana ni wa gwakwa. Ngoro ti wa gwakwa ri ucio yathiite agakuku kindu. Tondu andu maretha mbeca na njira na ni maramenya ni tuhingicanirwo ni ciana citu na muturire. Koguo ni gutake advantage. Koguo ni wega arutani mamenye
wetia documents icio igiri ni gukorwo we safe ni waku ndakwira kiama gitu gutiri county imwe itari head koguo ri oko ni Murang'a kwina Madam Marion niwe chair kuriu mamumenye arimu othe wathie Kisumu we are all together ndikane hindi turathire woko mweri 13 the whole country nugetha atiriri ugitwara na ithu mundu wi mwana uyu athukari niwe tuholdaga accountable. Okay. Jaga riu mwanake ahanate mwanake na thayo na ni mwega pio na ni mukenu pio na agathoma na hinya pio ya kurikia form 4 kaninge kuga ya horo ko ndari na kindu kingigiriria riki wega tondu ikinya riria oire kuma riria ingirire kuu ri riri mutwarite njira iria njega. So teachers complaining? No. The father is happy? Very happy. Oh, no, ni muhore ifoko? Ni mwana ti muhore. Koguo ndungiaria na certainty ati niakarikia iko niakuhurwo gatagati-ini gaka? No njarie ndikindirikite biũ tondu rugano rwake gwatuika ati gatagati-ini kawe na mũgũri wetagwo Gatembu we nĩ ũkuaga ati we nĩ chifu we nĩ judge rĩu kaundu kau ni kega kaundu kau ni kega no cukuru ĩrĩa ndĩ ho mũtũria atirĩrĩ tondu moro andũ na kĩboko na ũkuhwo na ugari form 3 rĩ no itikitie nĩ kurikia tondu aringwo rĩngĩ no kuga nĩgetha kwenda cukuru na no mũkamũcenjia mwana ndangĩcenjia harĩa akinyĩte na hihi kuga ucibũri ni kuringana na kesi ĩrĩa yariho Ningĩ ndũigua ni hega njenga reke ũyũ ũtukindirie ndikane ona atiriri we kaimami wanyu nĩgũcenjaga na mũthenya kindu ri ndamenya ruga ndũkaũrĩra ona Gatembu akĩgũithia jeshi nĩ mũtabu mũno hari muciari andu no mwatare gotha no nĩ njenga nĩ magereire maundu maritu mũno ona tuyumitia kuri muciari uragerera maundu ma na kuri cukuru kiugo giaku kia mwisho hitu githibutiria nyambe njoke he muthuri ucio hanini ndimwariririe gutire mundu wi cruise na ciana ciake na thaa ici kuringana na hihi githomo giki tuthiite na mbere ri mundu agathoma ugetaukwo wi muciari na ugataukwo patia mwana cruise muno na ciana ciake ona maundu mangi thaa ici no menyire mai mwana icio nake hari mwana ikinyi haria cikinyite akanjira na ni uramenya undu muna higi thukuru tondu riu pati yo eho muno na imwana icio ciake tondu nona ni mwana nene no njuge kuria ciari na ngiari gudaria ndi muciari njenga thaa icio ngiurio mwana uria uciaragwo eragwo arutwo nja agena vitamin ndiuka no hote gutwira muthenya umwe aga vitamin cigana au no koniro ngikuhenie ndiuka ni kuri githimi kiu kingihota kwerera mwana eragwo aciarwo ri gekani gakarutagwo nja gakotiririo no oyaga cigana vitamin muthenya itafati ukoro kadi ya hospitali hatire githimi kingionania nikahea ucoke nyumba no ureri-ini witu kahea kari gikocoka agacokia nyumba akaruti ukaigwa gaka ni kahinda ndegote kahea magundu gaikagia ruo totia hari ureri wa ciana citu kira turaria ni moyaga ni marika rekondi gatheru muno mandikaga either ni muciari either ni mwarimu na karia kangiuka na ruo gaka affect nginya uria tariho thina-ini ucio koguo ithuothe tunyitanirire mwarimu anyitirire mwana mwena-ini wake turi aciari na ithu tunyitirire mwana mwena-ini witu na mwana ucio ni agatuika kiria mwarimu ucio endaga kiria muciari ucio endaga na ithuothe ni tukagia na kindu kiega thutha oho ni tugakenaga ni maciaro mega mawira uria turutite asante sana njenga ngwiciragia atiriri kibindi gitagitanagira
tondu muthuri wetagwo Gatembo ni angiokire tukumusalia miaiza tondu it's a functional do functional family hena muthuri na guciria no turegia na mweke no mugeithia muno na ti guko expose non tondu guciria no aheana encouragement na hari kaundu kangi tukitiriha Susan Tokeka na toketi tuindika hin tondu wa mbeca no ciage hinyo mugituika hired maybe no ega hari TSC nayo Njenga igithomithia ikoragwo ni rathomithia na bias ciate kwina mwarimu specifically ona kihagwo responsibilities iria ingi arathie trained thini wa cukuru yo kuria kiremerero ri aiteithiririo ni Susan nona tari undu ungikorwo mwega ucio na ndurite njugite na undu uria ungenetie Njengari nona andu othe marauga uchumi ni ati riu ni mambiririe kuhiukia arutani aria mathomeire guidance and counseling ni mambiririe ku absorb no na bane ni ithui twakiumire macukuru-ini ikanona no woragio atiriri githomo giki gigututeithia guku naki subject cia nguto nginya uriki koguo no njuge manyihanyihirio workload nugetha mahote kuruta wira ucio tondu amwe no mendete kurutana auga ena irathi kuma form 1 ina form 4 Njenga agacoka ni akanyirirwo guidance and counseling department mwalimu ucio ni ecirio nona because we have ega muno tongi uraritaire juzi Ngwiri haha Kiambu neigi Professor Catherine Gacutha ari mwarimu niwe chairperson witu wa KCPE ari mwarimu Kanunga na nuona nginya ciana ikiuga no tuumire niki nginya amwe taithu ndirikanaga ngiuma TSC mangirora fairo yakwa ukimahena ndamerire ni ndauma no ndithi na mbere gutungata macukuru namba yakwa ni 0722 36 76 19 0722 36 76 19 Leure ni kuhata rotha rwa muthuri ti Gatembo ronene digikija 0756 23 4165 mishokerere 0756 23 4165 ni haria mangi mukora no ti gwake twacokia ngatho muno na muthuri ti Gatembo urona tugithaka uhoro wigie ni twathoma githomo kinene muno thengi muno na Dr. Susan ria twakuhe topic uhota gutwethera resource ugoka no gatuteithia twacokia ngatho na hena case ndaheo ucio ni gukwira na guteithia mwana wiho tumana Dr. Susan Gitau na ningi tumana Lea Wambui na uga ni urathomera counseling kana niki urathoma ni combined na parenting Ngatho nyingi muno na parenting ketukinyia good aroma 12 kamariga 12 aroma 12 ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiranagire hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe Njenga hwaine tukorwo na uria wari governor utindiri tumureithi ningi niwe muikarigite KRA uria mothe Njenga tukorwo tukirora gatagati-ini ka economy ni irakura na magitho ma World Bank na ningi igoti na rironganio kana aca ni KRA igatuika ni ti authority no ni service maundu macio tukorwo twena governor Nderitu Mũrĩithi kuma thainya nginya thaa 6 ngatho nyingi muno umugeithie muno asante sana ni undu wa maria mothe mwako mugitwandikira ni maingi muno wende na SMS nyingi muno no ni muigua namba iria mwagirwo ni gukorwo mukihura inamba ndukauge ati ngoretwo ngireo ni igego na ndaga guthie thibitari tondu ndie na mbeca o toguo nuguo tagirwo no gukorwo kiuga ati uraga guthie kuona counselor tondu ndui na mbeca thie mwaranirie ni mundu ta uria ungi ni egukuhe muvutaratara na muvango uria mukorwo mugitwarana asante sana mutindie thayo ungirorima gukumia nake Jehova Ngai amurathime.